Mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa magetha ma irio AFA nĩho thirikari ĩranĩire atĩ mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa marĩa maratongorio nĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua matikũgariũrwo ĩndĩ mbere ya makinyanĩirio mĩtaratara ya ihinda nĩ kũgathĩkwo kũnina gĩthagathago kĩa arĩmi kwaga thoko. Honestly, this discussion cannot continue. As we are waiting for reforms, something must be done between now and that time. Coffee is the backbone of our economy. We will not accept to play about with this sector. It is not a joke. It is not a joke at all. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ Mburũka na athĩi a kahũa arĩa makoretwo makĩorotwo makĩrwo nĩo marahĩnga o ikereka rĩa gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa merĩgĩrĩirwo kũguna arĩmi nĩ meteteire makiuga igomano-inĩ nyingĩ mũgambo wao ndũiguagwo na rĩrĩa maheo kanya ga kwĩyaria makoragwo maumbĩkĩirwo kĩihũ. Don't call us cartel and then you bring the cartel through the back door. That one will not accept. I've said we have fought and we have died fighting for liberalization. We're still able to go back and fight. We'll be accused of having not spoken somewhere else. But when the environment is not right, on a PS, you choose to keep quiet. They're turning away from Kenyan coffee. They're turning towards other origins. And let me say this. We work very hard to keep them on the track of buying Kenyan coffee. But once they turn, it's very, very hard to bring them back. Nĩ mũcemanio wĩihũirwo nĩ ũrugarĩ wa mwanya arĩa maranyita mbaru mogarũrũku maya na arĩa marang'ethanĩra namo magĩturumithania hĩa no mũthia-inĩ meciria mao matũnganĩire harĩa metĩkanĩire atĩrĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũrĩmi kuona umithio wa kĩo gĩake ta ũrĩa mũnini wa president akoretwo agĩtĩtĩrithia. Must you sell the coffee to yourself? This is the question. Because this is what has been happening. They mill the coffee themselves, they market the coffee themselves to themselves. This is what is all about the reforms. No, the transition was too abrupt. There was no milling. All of a sudden at the farms, we had security issues. There was nowhere to take our coffee. There were problems with movement permits. And everything went upside down. You have the law. You've read me the law here. You would have made sure that you follow the law to the letter. You don't just come up and say, they are cartels. They are stealing farmers. And they have been in the system for all these years. Athĩi a kahũa matirĩ na marũa ma gũthĩa kahũa tondũ matunyirwo thutha wa kĩgomano kĩa Meru itemi-inĩ rĩa gũthuthuria mĩhang'o yao mbere ya meruhĩirio na rĩu kahũa kaingĩ karĩa arĩmi makoretwo makĩgetha makaigĩte thito-inĩ ciao na tondũ rĩera nĩ rĩigũ kũndũ kũingĩ kahũa nĩ kambĩrĩirie gũthũka na rĩu arĩmi makondoreirwo maitho nĩ hathara ũgwati ũrĩa kĩgomano gĩkĩ kiugĩte atĩ no wĩthemwo. The opportunity we've been given, let's not just say no, we need to play across. If you want to mill, what is this that you need to do? If you want to market, what is this that you need to do? And if you want to value add, what is this that you need to do? So for me today, if we can forget about our different forms, sit together, understand each other, and know that we are in this particular business for life, we are joined in the hip, then I believe we can quickly be able to get a solution. And look at the amount of money we have put, and that money is going to the waste. So I am saying we need a dialogue with the government. If we are not needed, compensate us, we are willing to go. Mogarũrũku maya magayanĩtio na mawatho merĩ. Watho wa mbere nĩ wa kahũa na wa kerĩ nĩ wa ũrũgamĩrĩri watho thaitĩ. Watho wa kahũa ũrĩ ithoma-inĩ rĩa kerĩ mbunge-inĩ ya Senate no ũguo nĩ kuuga atĩ thabarĩ ya gũkinyanĩria mogarũrũku maya no ndaya no taũku ũyũ nĩguo tũmĩte mũnini wa president oria arĩmi momĩrĩrie kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu na kĩĩranĩro gĩa atĩ mũthia-inĩ matikerira. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura.